Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka rĩngĩ na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkinya haha make sure nĩ wa subscribe. Tũraria ndeto cia Nyambu Ithaga Riene arauga I didn't leave, I was wrapped, na nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria caption ĩyo meaning yake nĩ ĩrĩkũ. Nyambu nĩ mũthaki wa gĩbindi kĩa ngerekano gĩtagwo Ithaga Riene thĩinĩ wa Inooro TV na arauga ti gũtiga aratigire wĩra nĩ gũbutwo arabutithirio nĩ andũ arĩa arutithanagia nao wĩra na anene ake. Nyambu nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri agĩtarĩria ũrĩa arabutithirio wĩra nĩ arĩa arauga marutithanagia nao wĩra na akauga marĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, agĩtarĩria akauga nĩ arĩa marũgamagĩrĩra mĩcara. Do not confuse workmates for friends. Well, you might find a real friend with time, but most of them are seasonal. They only pose as friends because you work together until upate ngori ndio unajuanga ulikuwa alone. Ekela laugh emoji na uga below is my new squad. Thutha wa gũkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ na iria arũmĩrĩri ake matarakoragwo magĩtaũkwo wega nĩcio, nĩ andĩka ndeto ya gũtarĩria makĩria kĩrĩa arauga. Akiuga it has been a beautiful journey of 5 good years, Inooro being the best TV station, lakini if only they knew vile tumecrashiwa huku chini by the ones they entrusted with our salaries. I love Inooro and given another chance I'll do another show. Long live Royal Media. Macio mothe magithiaga na mbere Mukami Ithaga Riene ũĩkaine ta Nice wa Njeri nĩ arekereria gĩcunjĩ gĩake kĩa ndeto ũrĩa irathiĩ na mbere gĩbindi-inĩ kĩu kĩa Ithaga Riene akiuga it's unfortunate that toxic producers and directors can harass you too much to more of what God ametuwekea huku mbele. Mukami auma umwe wa arĩa ma comment thutha wa Nyambu kuga nĩ arabutithirio wĩra nĩ arĩa marutithanagia nake wĩra gĩbindi-inĩ kĩu kĩa Ithaga Riene, na fans nĩ matigwo na ciũria nyingĩ thutha wa comment ĩyo ya Mukami makĩũria kana nginyagia we nĩ gũthiĩ athiĩte, makĩũria rĩu gĩbindi gĩgũtigwo nao. Ezra Extra Kiarie auga and do you think Ithaga ikiisha Inooro itabaki na any attractive program anywho's fire ni mwaki. Chris Brown arauga sometimes we are desperate to get that platform to showcase our abilities and talent that we take chenye tu tunapewa, but when you are sure you've gotten to the point of renegotiation your terms, do not fear to renegotiate. Ongea ukatiwe ama uongezwe ndio mambo ya endelee vizuri. But Nice wa Njeri nĩ akorwo agĩcokeria Chris Brown akĩmwĩra atĩ rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ wakorokĩrwo ũyũ nĩguo mũcara ũrĩa ũkũrĩhwo na maũndũ mathiathia gabere magakwĩra nĩ magũkũrenga, na wathiĩ na mbere na negotiate magakũrenga nginya makĩria, na rĩmwe magakwĩra okorwo ndũkuoya kĩrĩa ũraheo ume ũthiĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ũronekana nĩ atĩ aya nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno na mĩcara, tondũ ti Nice tu wa Njeri kana Nyambu arĩtie ũhoro wa mĩcara, kũrĩ na angĩ mathakaga gĩbindi kĩu bado mararia we ndeto ciĩgiĩ mĩcara. Icio nĩ ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwitũ ihinda rĩrĩ. Tuonane in our next video, na angĩkorwo ndũna subscribe make sure nĩ wa subscribe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Gikuyu Community News.